Muigai wa Kenya tangatho ciakwa Ai muratho tari wa ndekia ndina thina Ngai akurathime na kuhe matuko maingi Na kinyanagirie cioneki ciaku ciothe Ndawa ya kwaorithia korethe ciaku ciothe Ngatho icio ni ciakuma ngoro yakwa gitina Muruto murata wako akuwe Watu yure ide kafo geti ngia lete Ugetu ruta magego ine mamwekinae Niende waongo ya romereli akwa Tugasokia kiondo kiyonete na kagara Kadositu tugasokia siangoro getina